Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witũ wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witũ Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2, na ni mahoya ma deliverance. Ngai aromurathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Turamunyita ũgeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witũ wa Njatha-ini Ngomongo we itura ria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ningĩ no wirore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega guku guothe murona nitukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. TV na Murata wa Ngai TV ni twakunyita ũgeni o rĩngĩ tũgĩgocana tũkĩambararia Ngai thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Tũrakũrehera ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ kũrĩa tũgocaga na tũkambararia Ngai tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai, ndungata Bishop John Githire. Rĩu nyitanĩra hamwe na ithuĩ twambĩrĩrie tũgoce na twambararie rĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ ũguo nĩguo twathiĩte twĩkage. Rĩu nĩ twagũkaribicana, ndũkariganĩrwo kwĩra mũrata atĩ kwĩna TV ĩretwo Theophilus, kwĩna Murata wa Ngai TV na yũkĩte kũrehe ngumo njega ya Mwathani. Na wĩ karibu mũno gũkũ itũra rĩa Njatha-inĩ kanitha wa Theophilus, tũkagoca na tũkambararia Ngai twĩ hamwe. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai witũ mũthamaki mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa na twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku ũrĩa ũtũkinyĩrĩirie
thengio nĩ mawĩko maku ma magegania ithe witũ, thengio na nĩ gũtwĩhokera mweke ũyũ wa goro wa gũkũrehera kĩgoco Mwathani tũgĩkĩrehe mweke ũmwe kuma itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Theophilus tũgĩtongorerie ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Twahoya Mwathani tũkĩambĩrĩria rũgoco rũrũ Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ na wĩtĩkĩre rũgoco rũrũ rwitũ wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, mawĩko maku monekane Mwathani tũgĩkũgoca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa Mwathani megũtwĩrorera marĩ arũaru kũgerera rũgoco rũrũ mahone, arĩa ngoro ciao cinamĩte Mwathani ũrocinamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe twerekereria moko-inĩ maku, gĩtũharĩrĩrie tũharĩrĩke wega Mwathani na wĩtĩkĩre gũtũhe mĩgambo ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we. Maũndũ mothe twamatiga tha-inĩ ciaku Ngai, ũtũtongorie na ũtũtungate kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe witũ mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Karanja wa Wanjirũ, tũgĩtongoria kĩgoco gĩkĩ kĩa kũgoca na kũrehera Ngai ũgoci. Karibuni sana, karibuni. Hallelujah.
Matiga
ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Maũra kĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetu na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra Gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro inyuothe ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ Maũra kĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yatũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra Ake mahunjagia nĩ wũiru na kararĩ agĩkorojera na gĩkĩrandani amwe meciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Maũra kĩmera nĩ njokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro tũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra Ĩni ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe Ũhana tata warĩre thĩ yothe mũnyaruciaro rũrĩrĩ mũrũtũrĩru mũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Maũra kĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro yetũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra Ĩni ndĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa Ngai na ngaceragĩrwo okago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Na niĩ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona rũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩabario nacio ngumo na waci-inĩ ciaku Ĩni ngĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ na nyariro na thĩna karagu nyota na ya kwĩhumba gĩtaga Baba no kanũbũĩte Na niĩ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona rũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩabarie nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku Ĩni ndona thĩna thũ ciakwa igĩtheka Ũiyũragia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai no kanũbũĩte Na niĩ nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona rũita rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩabario nacio ngumo na ũhoti-inĩ ciaku
ndore boiru ni kindu akagwo kaundu indo ciothe ciumaga gwaku nduriaga baba ndukomaga maitho maku matirĩ njereri nĩ ngũgũkumia ngai mũnyũmbi ũngĩona rũitha rĩkene rĩno rĩtwa rĩaku baba rĩamarario nacio ngumo na ũhoti nĩ ciaku kana kurekeha wĩhokeku waku na nyonaga wega waku ndũkĩgekanio na wega wa mũndũ warũku ĩna nĩ ngũgũkumia ngai mũnyũmbi ũngĩona rũitha rĩkene thĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambarario nacio ngumo na ũhoti nĩ ciaku wabicanwe na mĩgereko
gukinya muci ucio wa iguru Saitani ndacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakaĩtĩria kamoko merĩ Paulo ngendo-inĩ wake Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga nĩ kwenda kuona riri wa igũrũ ũire warĩa ndũitangĩnyona ũkĩona ũku no ũige nĩkĩgoco gũkũ Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV Goca gĩa kwambararia Ngai ĩmwe kwendwa kuma itũra rĩa Njatha-inĩ kanitha wa Theophilus Church Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire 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 Nĩngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai Nĩngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Nĩngwanĩrĩra Nĩngwanĩrĩra Waringira kĩama kana agari andũ magĩkũmenya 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 Nĩngwanĩrĩra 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 Nĩmaikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta Nĩmaikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta Nĩngwanĩrĩra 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 Wapi sangwe na vigeregere kwa Gayoyo anyadira de mwadata Yesu Gayoyo anyadira de mwadata Gayoyo anyadira de mwadata mwanani na ngoro yako Eni gayoyo mwihoke kude mwadata Yesu Gayoyo mwihoke kude mwadata Gayoyo mwihoke kude mwadata De mwadata mwanani na ngoro yako kamwenda
tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda ndĩkwendete Ngai kĩgoco gĩa kũgoca Ngai mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV Ĩni nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩmũinagĩra nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ĩni ndamũheire ũtũũro wakwa nĩkũmwenda ndamũheire ũtũũro wakwa nĩkũmwenda Ĩni ndamũheire ũtũũro wakwa nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ĩni nĩkĩo ngũmũtũũrĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũtũũrĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũtũũrĩra nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda kĩgoco gĩa kwambararia Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ nĩkĩo ngũmũtũũrĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũtũũrĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũtũũrĩra nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa Hallelujah mũirĩtu wa nyina na Musa wetagwo Miriamu ainĩire Ngai ũcio nĩ mũirĩtu wa nyina na Musa wetagwo Miriamu ainĩire Ngai nĩguo Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai nĩguo Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya tondũ kĩrũ-inĩ wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringagia rĩrĩmbandĩ kĩhoti tondũ kĩrũ-inĩ wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringagia nĩguo Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mai nĩguo Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na igũrũ no rũkĩringagia rĩrĩmbandĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na igũrũ no rũkĩringagia Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Ngai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya
Rũrĩa mainya wapi shangwe na migeregere kwa Yesu twambararia Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Njatha-inĩ kanitha wa Theophilus Church ũgĩtwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Kĩgoco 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 haleluya. Nina dute kwa kũndũ kũraya iyo rĩakwa Ngai akaigua namwetereire okirĩrĩire ndĩrute irima-inĩ rĩa mũũrĩ rĩngĩ kũina gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩnyambarĩtie kumagirĩrio mwakinya ũngĩ arundĩtirie nĩ Baba ĩkũina igũrũ gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba ekĩra kandũ agakwa rwĩmbo rwĩmbo rũrũ ndĩmũinagĩra kĩgoco gĩkĩ kĩnene gĩthĩkĩa kũina gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩnyambarĩtie kumagirĩrio ũmwe nginya ũngĩ arundĩtirie nĩ Mwathani. Nĩ ũtugi wakwa ti mũiganu nĩndĩhokaga hinya wake na ngerirĩria ũtugi wake tondũ arathimaga ũrĩa kwenda gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩanyambarĩtie kumagirĩrio ũmwe nginya ũngĩ arundĩtirie nĩ thĩinĩ ithuothe gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba nĩ tondũ nĩanyambarĩtie kumagirĩrio ũmwe nginya ũngĩ arundĩtirie nĩ haleluya. Nĩngaigagĩa mĩguĩ yake kaurutano atirumĩriama urumĩkura mbembe onama namamemwaki coka cia Ngai wakwa ikone rĩũthoga mũtoro wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga maguruma waiyenga ngateng'era thogoriga kamũgoma gũteng'era ni de wemu maoreria na leo makageria ta omurugu jera kune inyaneru ni wagoya megere ni odo abodora ni wao ni wadika konino ni dozia kwa weanga maguruma waiye na katengera taboriga ni odo abodora ni wadika konino nĩthũ ciakwa weaga maguruma waiye na katengera taboriga kamata haleluya. Tũrathiĩ na mbere kũgoca Ngai na kũmwambararia tũgĩkũrehera kĩgoco gĩkĩ gĩa kwambararia Ngai kuma itũra rĩa Njatha-inĩ kanitha wa Theophilus Church kũrĩa tũtongoragio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ na tũgakwĩra wĩ karibu mũno nyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũranyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV tũgĩkũrehera kĩgoco mahinda mangĩ maingĩ marĩa Mwathani agũthiĩ na mbere gũtũhotithia. Rĩu tũrenda tũthiĩ break hanini
tuigue kiugo kia ndagika nini tucoke handu gathie haraya na ndukarigana ni gucia uhoro uyu mwega wati ni turambararia Ngai na tukamweterera mahinda mothe na tukoragwo itura rĩa Njatha-inĩ kanitha wa Theophilus Church wi karibu muno guku hindi yothe guka kugoca na kwambararia Ngai hamwe na ithuĩ riu ni tukwenda kurehe Pastor Lucy nigetha tuhe kiugo kia Ngai muira na ithuĩ tunyue tumaĩ. Karibu sana ndungata ya Ngai uturehere kiugo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aya, Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora. Wera. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Karibu sana ihinda-inĩ rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ nĩ gĩtũmaga tũtũũre muoyo ona tũtuĩrĩirwo gũthira. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We hau na nĩ ũrerirĩria gũcoka wĩthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgoco. Nĩ gĩcokagia mũndũ wĩthĩ, nĩ gĩtũmaga mĩkiha ĩcanjamũke, nĩ gĩtũmaga mwĩrĩ ũcanjamũke, nĩ kĩingataga ndaimono iria citũragĩrĩra mũndũ, iria ciĩgiragĩrĩria kana ciĩriganagĩria thĩinĩ wa mũndũ. Koguo karibu sana tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngwenda tũthiĩ nawe thĩinĩ wa maandĩko ma Isaia 49, Isaia 49 nigetha tũigue ũrĩa Ngai witũ aratwendera mahinda maya. Twambĩrĩrie mũraini wa mbere. Ndingĩhota kwĩrigĩrĩria gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩgoca Ngai, ngacimbica ta gacaũ, ngakena nĩ Ngai ona nĩ kũnjiguĩra tha ona kũhe mweke ũcio wa kũmũgoca tondũ ici nĩ tha. Acũcũ angĩ a rika rĩakwa matingĩhota ona kuoya magũrũ na igũrũ nĩgetha mainĩre Ngai, matirĩ na mũgambo wa kũinĩra Ngai, no teanĩria ũkũrũ ũcio wĩnaguo, wĩte mũrata tũingĩre kĩgoco-inĩ nĩgetha wĩthĩhe o ta nderi, wanakahe o ta nderi, ũthiage na ndũkanoge, ũteng'erage na ndũkahũmage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndĩraria ũguo nĩgetha tũkinye thĩinĩ wa maandĩko. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga ithama-inĩ, ta thikĩrĩriai, ona inyuĩ andũ a kũraya rĩ, ta tegai matũ. Jehova nĩ kũnjĩta anjĩtire ndĩ onda. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ onda ya maitũ thĩinĩ rĩ, nĩyo agwetire rĩtwa rĩakwa. Haha maandĩko maya magĩcokera haha nĩ kũrĩ maandĩko mangĩ ma Jeremaya, thĩinĩ wa Jeremaya 1 ĩrĩa yugaga atĩ ndagwĩtire ona ndakũmenyire ona ũtarĩ wagĩa nda-inĩ ya maitũguo, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagwĩtire na ngĩkwamũra. Maandĩko mangĩ thĩinĩ wa Efeso atĩ ndakwamũrire ona thĩ ĩtarĩ yombwo, thĩinĩ wa Efeso 1 na mũraini wa 4 ndakwamũrire ona thĩ ĩtarĩ yombwo. Koguo na Isaia nake nĩ acokererwo haha na mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ nĩ twacokererwo kiugo gĩkĩ atĩ twerwo Ngai nĩ kũnjĩta anjĩtire. Rĩu haha nĩwe woe wĩwe wĩte rĩtwa rĩaku na niĩ njĩte rĩtwa rĩakwa, njuge niĩ Lucy Njoki, Jehova nĩ kũnjĩta anjĩtire. Hallelujah.
nawe wihite ritwa riaku uge Jehova ni gugwita agwitire uri onda ya mami wanyu hindi yo wari thiini wa nda niguo agwitire koguo ndukaheneke ukigia nganja na wamuri uria winaguo ndukaheneke ukigia nganja no honokio uria wi thiini waguo tondu wamurirwo ona utari waciarwo hindi yo wari nda ndwari muciare koguo Ngai atwike wega na aturathime ni tondu wa kiugo giake kanua gakwa ri ni gutuma atumire gatuike ta ruhio rugi haleluya kanua gakwa atumite gatuike ta ruhio rugi ruhio rwa Ngai kana kiugo kia Ngai mandiko matwiraga ati kiugo kia Ngai kihana ta ruhio runore mbari cieri na koguo kanua gakwa gatwikire atumire gatuike o ta ruhio rugi nigetha hindi ria ndarugama kumuinira rugoco ru rugakinyira Ngai tondu rwimbo ni kihoti rungiinwo wega ni ruringaga ciama koguo kanua gakwa atumire gatuike ta ruhio rugi riria ndarugama ndanirira uhoti wa Ngai riria ndarugama ndanirira hinya wa Ngai riria ndarugama ndanirira wega wa Ngai riria ndarugama ndeta ritwa ria Ngai hagakorwo ni ta ruhio rugi ruria runoretwo mbari cieri na koguo ruhio ni gutinia rutinagia ruhio ni kunina runinaga mauru mothe maria mari thiini wakwa mauru mothe maria mari thiini waku ndarugama na undu wa kwanira na ruhio ruru rugi mauru mothe magathira na magathenga ni tondu wa Ngai haleluya ona kio kiruru ine gia guoko gwake niho ahithire agituma nduike o ta kiano kia mugwi kiria kinyoroketio haleluya kiruru ine gia guoko kwa Jehova niho ahithite haleluya na niho akohithite we agituma otuike o ta kiano kiria kinyoroketio wega haleluya haleluya mandiko magathie na mbere makaiga atiriri kiano kia mugwi kiria kinyoroketio akinjikaria hando nake thiakaine wake haleluya mugwi mondo iria ikiragwo mugwi kana muhuko uria ukuaga mugwi tondu mugwi ndungikuo uguo toria muonaga ruhio rwa njora rutikuagwo rwi utheri ni ruikagio muhuko-ini tondu ni rugi no ruteme mundu no rwi muhuko-ini rutingitema mundu koguo nayo thiaka ni mondo iria ikiragwo mugwi na ungicemania na mundu akuite mugwi wi thiaka-ini ndungimwikuwa na ndungimwiciria tondu ndurona kiria gi thiini koguo na ithui we na nie twikiritwo ni Ngai thiaka-ini wa mondo ya mugwi nigetha tuikare wega kiruru-ini gia guoko gwake haleluya agigicoka kinjira atiri we niwe ndungata yakwa Israeli ni thiini waku ndigocagwo haleluya we niwe ndungata yakwa thiini waku ni kuo ndirigocagwo koguo kigoco gikigocwo ndukareke kiurire thi murata wa Ngai kigoco gikigocwo ukira na iguru ugoce tumirimu tumwe turia twiriganagiria thiini wa mwiri ni tuguthie na ni tukwehera tondu ni Ngai waiga thiini waku we ndungata yakwa ni kuo ndigocagirwo haleluya no nie ngiuga atiri ndutite wira wa tuhu ndutite hinya wakwa wothe ni undu wa maundu matari kiguni ona matuhu no riri ona gwatuika ni uguo ri ti itheru uhoro wakwa wa gutwirwo cira na kihoto ukoima hari Jehova ona ro ritwa ona reo irihi riakwa riume hari Ngai wakwa haleluya ndukaige gutungata Ngai ni wira wa tuhu ndukaige nduraga ngocaga na ndire umithio nyonaga ndukaige gutungata ni tuhu
kanona ũndũ ũrĩa njĩkaga gũtirĩ na irĩhi rĩakwa na rĩaku rĩroima harĩ Jehova na rĩkiuma harĩ Jehova. Ngai mwĩhokeku na nĩ mũthingu tondũ atuaga cira na kĩhoto na atũrĩhaga marĩhi o marĩa magĩrĩire. Haleluya. No rĩu Jehova o ũrĩa wanyũmbire ndĩonda nĩgetha nduĩke ndungata ya kũhũndũra Jakubu ndĩmũcokie harĩ we, ona ya gũcokereria Isiraeli harĩ we, nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũtĩĩku ngĩonwo nĩ Jehova. Onake Ngai wakwa nĩwe ũtuĩkĩte hinya wakwa, ũcio ekuga ũũ, ti-itherũ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, atĩ we ũtuĩke ndungata yakwa nĩguo ũtũme andũ a mũhĩrĩga wa Jakubu marahũrwo, ona atĩ ũcokererie matigari ma andũ a Isiraeli. Ũrĩa gũkuongerera-rĩ nĩ atĩ ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo ũtuĩke wa gũkinyia ũhoro wakwa wa kũhonokania ituri-inĩ cia thĩ ciothe. Haleluya, haleluya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, tũgĩthiĩ na mbere na kĩgoco. Ĩtocio ũngĩ ĩtamũrata mwĩre akuhĩrĩrie, tũgoce Ngai, tũinĩre Ngai, tũtuĩke ũtheri wa thĩ, tũmũrĩkĩre thĩ nĩgetha Ngai agocagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkahoya ona tũgacokia ngatho nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrotuĩka kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ona maũndũ ma ũtugi. Haleluya, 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 haleluya. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. O kahora kahora. Wera. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. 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 Mwathani arogocwo. Twakũnyita ũgeni o rĩngĩ tũgacokia ngatho nĩ kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera kĩgoco kĩu gĩa kwambararia na kũgoca Ngai kuma itũra rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church, ũgĩtũnyita ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai, no nyitanagĩre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Nĩ mĩtambo yũkĩte kwambararia na kũgoca Ngai, na nĩ tũrakũnyita ũgeni o nawe thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, kũrĩa tũtongoragio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ, tũkĩgoca na tũkĩambararia Ngai. Karibuni tena tũgoce na twambararia Ngai. Rĩu tũkũreherwo kĩgoco nĩ Brother Paul, tũgĩthiĩ na mbere kwambararia Ngai witũ. Karibuni sana, karibuni. Hallelujah. Tiria Musa ne komaka imana boto kete boto kane ina ya dimo ke maka ate tererai mone tererai inde mone gaye ka tererai ate tererai
Etererai, mone etererai, mone oria Ngai egwĩka etererai. Israeli iria-inĩ ciatetirie Musa nĩ kũmaka, ona mbũtũ yũkĩte mbũtũ nene, ĩkarĩ na Baraki makĩmaka. Atĩ etererai, mone etererai, mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai. Atĩ etererai, mone etererai, mone ũrĩa Ngai egwĩka etererai. Mathomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca. Ngĩndorora irĩma-inĩ ngakũgoca, ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Merere barĩa Isiraeli mahĩtũke, mũthenya wa itinĩ watukaĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. Ndarora irĩma-inĩ ngakũhota, ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũhota, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũhota. Mawĩko marĩa Ngai wanaweka, atũragia kuma tene na tene, mũthenya waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩoneire. Mawĩko marĩa Ngai we waneka, atũragia kuma tene na tene, mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩoneire. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Merere barĩa Isiraeli mahĩtũke, mũthenya waku watukaĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ngaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Nĩ kĩgoco gĩa gũtĩithia Ngai gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus TV. Amwe arĩa angĩ monaga wĩ mũũru, arĩa angĩ moragia nĩ no tũkoima rĩ, tũthũke matu-inĩ kwa Baba. Ũtũũro thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe, arĩa angĩ monaga wĩ mũũru, arĩa angĩ moragia nĩ no tũkoima rĩ, tũthũke matu-inĩ kwa Baba.
moru ariage monagia enoto koimari uyote matime kwa baba ai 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 nekĩgoco gĩa gũteithia Ngai Hallelujah, nĩithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo ũtũrania nawe tene na tene mwanĩka mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moimane no mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene na tene Jehova mũngĩigua watho wake mwanĩka mũrĩa thamaki mwĩthĩno na moimane no mũgathamaka rĩngĩ thamaki-inĩ wake tene na tene Hallelujah nĩithia ndũre njĩra-inĩ ciaku no baba ũkahe muoyo ũtũrania nawe tene na tene mitambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV nioya rĩakwa baba nĩ ndũre nĩ mũthingu tondũ thingu nĩguo thogora muoyo thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa iria ndĩrĩ no ningĩona ndaima ĩno nioya rĩakwa baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu thingu nĩguo thogora muoyo thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa iria ndĩrĩ no ningĩona ndaima ĩno Hallelujah nĩithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaima thĩna baba ũkahe muoyo ũtũrania nawe tene na tene nĩ kĩgoco Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ Marũrũi Theophilus Church, Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, na John Bishop Munene wa Mayahudi wetagwo Nikodemu athirũkĩte icũtu kwake mwĩra nabii maũndũ marĩa ekaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ aumĩte kũrĩ Ngai ũiye mũnene wa Mayahudi wetagwo Nikodemu athirũkĩte icũtu kwake mwĩra nabii maũndũ marĩa ekaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ aumĩte kũrĩ Ngai ũiye kambĩ-inĩ ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ twete makana igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩirie tũnje injiri tũtarĩ na guoya Nikodemu ũrageria mwathani mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu kĩrore kĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ nĩgetha ũkaherwo thamaki wa igũrũ ũiye kambĩ-inĩ ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ twete makana igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩirie tũnje injiri tũtarĩ na guoya
utumetelia iliku oya kaongeta godira oye twamba na mwili wao otai kaivito otai madani wale oye male na matita godira oye twamba na mwili wao oye male na matita oye twamba na mwili wao Kigoco gĩa kwambararia Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church na rũrũ ijatha-inĩ oye lo mũtheru nĩ aratwĩra wĩtũiyũrwo nĩ ũkirĩrĩria wathani twatanire na wendo na ũkirĩrĩria otai Ngai witũ otai oye mare na mathiĩte thira wambate na mwĩrĩ wao thĩinĩ wa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV rungu rwa John Githiri Bishop tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tũrĩ mĩnaka na gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩhotagwo otai Ngai witũ otai oiye mare na mathiĩte thira oiye twambata na mwĩrĩ wao tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire arĩ muoyo na nĩetire mwĩhĩtwa ndeigua tũtigania thĩna-inĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire arĩ muoyo na nĩetire mwĩhĩtwa ndeigua tũtigania thĩna-inĩ oiye nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ kĩara kĩa Ngai atĩ Isiraeli mũrokĩgĩa na thayũ Ngai irathima nyũmba ya Jakubu ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire arĩ muoyo na nĩetire mwĩhĩtwa ndeigua tũtigania thĩna-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ maringa Jorodani makĩringa rũĩ rwa Jorodani nĩkũkwarĩ na itũũra rĩa Jeriko narigicĩirio na rũthingo rũnene narigicĩirio na rũthingo rũnene rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita oiye Jehova nĩarire mũrũ wa Nuni itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩneanĩte
moko-inĩ maku Joshua tia guoya rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũirũ thingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũirũ kĩmamoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rũirũ kĩmamoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita Oye maithiũrũrũka mũthĩ wa mbere wakerĩ wa gatatũ na kana gatano nginya wa gatandatũ oye wa mũgwanja Jehova akĩonania oye wa mũgwanja Jehova akĩonania oye rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko oye rũkĩmamoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita oye rũkĩmamoka Jehova mũnene wa ita mitambo-inĩ ya Theophilus TV Yesue wapishangwe na vigegere kwa Bwana Yesu ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Njatha-inĩ kĩgoco gĩa kwambararia Ngai kanitha-inĩ wa Theophilus Church matu-inĩ no mene mene matu-inĩ no mene mene matu-inĩ no mene mene matu-inĩ kuna mwenda mũtheri maũndũ mothe matu-inĩ no mene mene matu-inĩ no mene mene matu-inĩ no mene mene matu-inĩ kuna mwenda mũtheri maũndũ mothe matu-inĩ tũkahota matu-inĩ tũkahota matu-inĩ tũkahota matu-inĩ kuna mwenda mũtheri maũndũ mothe nĩ sawa matu-inĩ tũkahota matu-inĩ tũkahota matu-inĩ tũkahota matu-inĩ kuna mwenda mũtheri maũndũ mothe matu-inĩ tũgakana matu-inĩ tũgakana matu-inĩ tũgakana matu-inĩ kuna mwenda mũtheri maũndũ mothe nĩ sawa Pishangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya. Turathi na mbere gucokeria Ngai ngatho na kumugoca na kumwambararia tugikurehera kigoco giki imwe kwa imwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop John Githire tugikurehera thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na thĩinĩ wa Theophilus TV reke tukunde otumaĩ nĩ tũracokereria ndũgathiĩ haraya. Thank you. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150
na kuma haha guthie nginya mugunda-ini witu no ndagika 40. Mugunda ni guoyu na wothe ni muirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ, majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule damu iragira tu kule Malindi. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana kwa kwa murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aya! Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Haleluya. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitwakunyita ũgeni ringi tugĩkũrehera kĩgoco gĩa kwambararia Ngai kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githire. Nitwakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai, tũkĩnyita ũgeni rĩu Pastor Irungu nake atũtwarithia hau hangĩ tũgoce na twambararie Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo atwathire twĩkaga. Karibuni sana, tũthiĩ na mbere kũgoca na kwambararia Ngai. Karibuni sana. Thank you. Kokania, kokania,
kogania kogania ya matware gwake arĩa ega na theru arĩa nakũra mera tajata niĩta kĩwarie noguo magathakara manage make Mwende muno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũkanege na ndũkamakie nĩ hinya thĩ ndũkareke igai rĩtabuthana niwe nyie mũno rungu rwa mwana nĩwĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũgekĩirwo thũmbĩ o thamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakie nĩ hinya thĩ ndũkareke igai rĩtabuthana ikuigua mathani nayo kamaigia nĩũkĩrĩte mangĩ mothe naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakie nĩ hinya thĩ ndũkareke igai rĩtabuthana Wiwa magegania Ngai rĩkĩgoco gĩa kwambararia Ngai thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Niwe mũtheru we mũtheru we magegania we mũtheru we mũtheru we mũtheru we magegania we mũtugi we mũtugi we magegania we mũtugi we mũtugi we mũtugi we magegania etire kamaiga maina nĩngũkũgoca ũrĩithia mĩũmũ nĩkũmenya wega tiganĩra hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria etire kamaiga maina nĩngũkũgoca ũrĩithia mĩũmũ nĩkũmenya wega tiganĩra hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria nĩkĩo tũragoca Ngai thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ. Israeli moima Misiri ũtarĩ na mbũtũ nene kĩrĩa kĩringa kĩa mama kĩringa rĩrĩa mwake akĩhembe akĩgoca Ngai etire kamahiga maina nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩũmũ nĩkũmenya wega tiganĩre hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Wambararia Ngai thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ni Daudi na kĩmenya ithuĩ akiuga
kiumbe gĩothe kĩrĩ na muoyo nĩkĩgooce rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ nginya kĩakĩmenya ithũaya akiuga kiumbe gĩothe kĩrĩ na muoyo nĩkĩgooce rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ nĩendire kamahiga maina nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtharia atĩa wambararia Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophila Church itũra rĩa Njathairi kanĩrwo mbara ndetha ĩnĩ na hinya wake Ngai nditha na hinya wake Ngai wandanĩrwo mbara oi na hinya wake Ngai nditha na hinya wake Ngai wandanĩrwo mbara ĩnĩ na hinya wake Ngai nditha na hinya wake Ngai mitambo-inĩ ya Theophila TV na mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa kanitha wa Theophila Church Njathainĩ kĩgoco kĩagĩrĩra ĩndĩ mwathani nĩerĩrage mwathani arogocwo kĩgoco kĩagĩrĩra ĩndĩ kũgetia nĩerĩrage mwathani arogocwo kĩgoco kĩagĩrĩra ĩndĩ kũgetia nĩerĩrage mwathani arogocwo tondũ tinya waku ĩndĩ mwathani tondũ tinya waku ĩndĩ mwathani tondũ ti ũhoti waku ĩndĩ mwathani tondũ ti ũhoti waku ĩndĩ mwathani biashara ciagera teanyiyerage mwathani arogocwo tondũ tinya waku nĩ mwathani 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 ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Njathainĩ kanitha wa Theophila Church kũraithania baba amwe mahiga me muoyo ĩmwe kwa nyũmba ya kĩro na gũtũrwo nĩ nyũmba na mũtuĩke ta tũkage nĩ mũnyeia rĩa kĩro mũcambia tugi wa Jesũ na mũtuĩke ta tũkage nĩ mũnyeia rĩa kĩro mũcambia tugi wa Jesũ mitambo-inĩ ya Theophila TV na mũrata wa Ngai TV
Ngirwa Bishop John Githire ira mutharu ndagetura ni nyumba tũrĩkogĩrĩra ndiko ndagenyuanĩra gĩkombe kĩmwe na Ngai mũno ira mutharu ndagetura ni nyumba tũrĩkogĩrĩra ndiko ndagenyuanĩra gĩkombe kĩmwe na Ngai mũno ira mũtuĩka tatũkaga ni mũnyĩiria rĩa kĩroho ni mũthame tugiwa Jesũ ni mũcukanĩre kũmũrĩra Jehova mũcukanĩre kũmũrĩra ĩna mũtuĩke tatũkaga ni mũnyĩiria rĩa kĩroho mũthame tugi wa Jesũ natia baba nĩ tũine rĩmbo twĩna kĩmako andũra nĩagũtũnia makĩũkirie gũitĩka na matonie ninakona na maithoniĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mũtũũra-inĩ natia baba nĩ tũine rĩmbo twĩna kĩmako andũra nĩagũtũnia makĩũkirie gũitĩka na matonie ninakona na maithoniĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mũtũũra-inĩ kumena mũndũ na maitho ona igenya na Mungu itharia wiki na ũici ona tikũragana oiye kumena mũndũ na maitho ona igenya na Mungu kũigua na matonie nakona na maithoniĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mũtũũra-inĩ kũigĩrwo nĩ giri Saitani akarwo nĩ ũmbe mũrĩ marĩa na ndwake erarerera tũrũme ũrĩa kũigĩrwo nĩ giri kũigua na matonie nakona na maithoniĩ atĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki Jesũ mũikare mũtũũra-inĩ rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmerũrĩte oiye macambithie rĩtwa rĩrĩ Jesũ na matingĩconoka reke kũigua na matonie nakona na maithoniĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mũtũũra-inĩ
mitambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie waku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa tũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru
tondũ waigire mũthiũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Kĩgoco gĩa kwambararia Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ. Aya mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa ũnyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya kĩgoco ĩrĩa tũkũrehagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũũra rĩa Njatha-inĩ kanitha wa Theophilus Church rungu rwa mũtungatĩri Bishop John Gĩthirĩ na tũgagũkinyĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa tũrĩcemanagia nawe haha mahinda maingĩ na nĩ twakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa mũthenya wa kiumia service itũ mũthenya wa Sunday yambagĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 1 tũgathiĩ ũguo nginya thaa 8 na nĩ twagwĩtĩra kesha Friday ya gatatũ ya o mweri tũgacemanagia gũkũ tũkagoca na tũkambararia Ngai twakwĩra nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ kanitha wa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ rĩu nĩ gakinya kahinda nĩgetha he aini aya wenzangu mũndũ egwete rĩtwa tũthiĩ ũguo tũtirihĩte twambĩrĩirio nĩ mwena wakwa wa right karibu tũhe rĩtwa mwena wa left sorry Hallelujah. Ngai agocwo amaritwa ngetwo Paul Jehia ngahonoka na ngenda Ngai niĩ na Jesu tũrĩ ndũgũ na tuma haha tũkĩambararia Ngai na kĩgoco rathimwoi na mũrathimwo rĩngĩ mũkĩrorera nĩ ũndũ wa Jesu. Amen. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndina gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya nĩ kũhingia tũrahingia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 150 ĩrĩa yugĩte atĩ kĩndũ gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ngagĩkena gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ngĩambararia na ngĩgoca Ngai ũndũ ũrĩa ũmũkenagia mũno. Ngetwo Pastor Joseph Irungu ndĩ muonoku Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndungataga itũũra rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church Karibaribi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Amen. Mwathani agoco. Amen. Mwathani agoco rĩngĩ. Amen. Ngetwo Nancy Kuria nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ũmũthĩ kĩgoco-inĩ gĩkĩ na wĩ mwĩyoroka thĩinĩ wa kĩgoco tũgoce Ngai witũ. Amen. Hallelujah. Amen. Amarĩtwa nĩ Julia, Mama Maureen, Mrs. Kahora. Kuina nĩ kũhoya kerĩ, mũrathimo nĩ Ngai, Theophilus TV na Mũrata TV. Tũnyitanagĩre hamwe na inyuĩ tũkĩgocana tũkĩambararia Ngai. Amen. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa hũri ainanda twambĩrĩirio harĩa nĩ Karu Keys. Mwathani agocwo. Amen. Akwa marĩtwa nĩ Karu Keys na bado na ndutaga wĩra wa sound na ndĩ mũkenu gũkorwo haha. Ngai amũrathime. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ ngetwo Joel Kimathi nĩ gũthakaga gita ya solo na ndakena mũno nĩ gũkorwo nĩ mwathi na mbere na gũtwĩrorera mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Tũthiĩ harĩa mũico tũcemanie na ndungata ya Ngai.
Mwathani agocwo. Amen. Ni hamarĩtwo njĩtagwo Njatha, ngahonoka na ngenda Kristo. Nini nĩ ngũmũthakagira keyboard ya solo na nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa gĩothe tũrĩrehaga na kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church. Karibuni sana. Amen, amen, amen. Muthikiriria onawe na mwiroreri witu tugagithina na mbere gucokeria ngatho we wi mundu wa goro na wa bata muno theremia ngumo ino njega ya Jesu Kristo ati kwina murata wa Ngai TV, kwina Theophilus TV na thiine wa itura ria Njatha-ini kwina githima giukite gia kugocana kwambararia Ngai gitagwo gia Theophilus Church rungu rwa Bishop John Githire reke ituhoe nigetha turikie. Ngai mwene hinya wothe ni twagutia na twakugoca ni tondu wa bihokeku na utugi waku muingi. Thengio ni tondu ni tukuhoire kiambiria gitagati na kirikiro kiega. Thengio ni tondu ni watuhe mahinda mega Mwathani na wamukira rugoco rwitu. Thengio ni tondu wa mwirori na muthikiriria baba o haria ari Mwathani umukinyiria wega na utugi waku. Mwathani ni tondu wa ndagika icio cia gukugoca uro mukinyiria wihokeku waku Ngai itanya riothe ngikoro uma na rio ngoro-ini yake oro muhingiria thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Camaria na mabataro ma umwe witu Ngai witu na tukiumagara utwarane hamwe na ithui kiririria gututungata na gutuhe mweke wa gukugoca ni tondu wi mwagiru na wi mwihokeku thiine wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Nie njĩtagwo Karanja wa Wanjiru na nie nyuma mũtabania wa mũthenya wa ũmũthĩ nyitanagira na ithuĩ mahinda kwa mahinda tukigomana na mitambo-inĩ ya Theophilus TV na thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV tugicamania itora ria Njatha-inĩ kanitha-inĩ kuria tukurehagira kigoco giki live. Ngai akũrathime na we mũndũ wa bata. Thank you. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Theophilus TV, Murata wa Ngai.